Ndakugeithia mwiroreri wa Njata TV na ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo. Nindacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe muthenya ungi mwega wa Saturday na nigetha twaranirie nawe kiugo kia Ngai. Ndenda gukwira ni honokete. Jesu ni Mwathani ni anjikaritie kuma kwirigana tha cia Ngai ni ikoretwo hamwe nani oro undu umwe nawe. Nindirehoka Ngai ni akuigite wega. Ndirenda gucokia ngatho ni tondu ari othe makoretwo makirorera program ino ya kunorwo kiroho na aria makoretwo makihurira thimu na aria makoretwo makinjuria ciuria. Ngwira ni njega thimu ya mundu wothe ni tondu wa kiuria o giothe kia muturire waku gikugiaga na ringi nduri wona mundu wa kwira. Ngwira ndi haha ni tondu waku ndugathinike ringi ndukorie ukurora ku ndukorie ukwira u ni uyu haha. Ngai arokurathima muno akwende na guturie. Riu ni tukuingira kiugo-ini kia muthenya wa umuthi kiria Ngai ahaririirie ni tondu waku nani. Tugukiona thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 5 muhari wa 17 kiugo kia Ngai kirauga atiriri na riri hindi ria Filisti maiguire ati andu ni maitiririe Daudi maguta atuike muthamaki wa Israeli ri Afilisti acio othe magikiambata kihingo-ini kiu kia hinya. Nao Afilisti magikorwo mambite makarania ita ciao gituamba kia Refaimu. Nake Daudi agituiria uhoro he Jehova akiuria atiriri ni ngwambata thie ngahurane na Afilisti ningi ri ni ukumarekererio maneane moko-ini makwa hihi? Nake Ngai akira Daudi atiriri abata ni gukorwo ndiri hingo itekurekereria Afilisti ndimaneane moko-ini maku. Nake Daudi agithie agitonya Bali-Perazimu akimahurira kuo agicoka akiuga uu Jehova niahehenjangite thu ciakwa iria iri mbere yakwa o ta uria mai matathuragira handu makoina. Ni undu ucio agigita handu hau Bali-Perazimu na Afilisti magitiga mihianano ya ngai ciao hau. Nake Daudi na andu ake makimioya magithie nayo. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai we uturaga muoyo ni twaneana kiugo giki kia umuthi na kuri we. Ariria mwiroreri witu Ngai na waririe ngoro ya mundu haha na nigetha tumenye uria urenda ucoke uturathime. Ni ndagukumia na ndagutia ni kumenya wi hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa gutongorio ni Ngai. Hallelujah. Ndirenda kuga atiriri ati twitikire gutongorio ni Ngai. Mwathani agocwo. Nigetha micii itu irugame ri no nginya twitikire gutongorio ni Ngai. Nigetha ciana citu cione mawira no nginya twitikire gutongorio ni Ngai. Mwathani witu akumio nigetha mirimu ihone ona nigetha Ngai ahote thu citu no nginya twitikire gutongorio ni Ngai. Nigetha kanitha cirugame no nginya twitikire gutongorio ni Ngai. Mwathani witu agocwo ni tondu hindi iria guka mathina ni kuri undu kunyitaga andu ukona matirenda kuigua kirira kia Ngai ona matirenda kuigua ndungata ona matirenda kwirwo na atia ona matirenda kwirwo uria Ngai arauga ni tondu mathina ni maingihire. No ni ngwenda gukwira atiriri gatagati-ini ka mathina maria makurigiceirie kana ni biathara yaku igwite kana ni mucii waku we nyenyekete kana ugakorwo ni mathina itikira gutongorio ni Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai gatwira atiriri ati na riri hindi iria Filisti maiguire ati Daudi ni muitiririe maguta atuike muthamaki wa Israeli ri Afilisti acio othe makiambata magacarie Daudi. Nake Daudi akiigua uhoro ucio agiikuruka kihingo-ini kiu kia hinya. Hindi iria Afilisti maiguire ati Daudi ni aitiriirio maguta nigetha atuike muthamaki wa Israeli ati magiikuruka makamucarie ni tondu ni mendaga kuhurana nake. Mwathani agocwo. Ni kwenda wone atiriri mundu uracario ni thu na ti thoro uguo
Afilisti rĩngĩ andũ mena maũndũ nginya rĩngĩ andũ mena ita cia mbara, andũ mena indo cia mbara cia kũhũrana nake, na andũ acio nĩ aingĩ no moka gũcaria mũndũ ũmwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩ, nao Afilisti magĩkorwo nĩ mambĩte makarania ita ciao gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu. Andũ acio nĩ meharĩrĩirie mũno gũka kũhũrana na Daudi, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩkundi kĩu kĩarĩ kĩnene no Daudi arĩ wika. No nĩ atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na Afilisti, Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi aiguire atĩ kwĩna andũ maramũcaria-rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndaugire atĩ niĩ ona ndĩ njamba hinya, ona ndaugire atĩ niĩ ona nĩ ndũaga, ona ndambire kuona hinya wake. Ambire gũcoka he Jehova, akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu hihi nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na andũ acio? Agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ, hihi rĩu nĩ ũkũmarekereria ũmaneane moko-inĩ makwa? Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa maririe-rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa oririe kĩrĩra he Ngai-rĩ, atĩ ti-itherũ Ngai akĩmwĩra ambata, nĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ itekũneana andũ acio moko-inĩ maku. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ũracaria wĩra-rĩ, ĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai. Ndũgekore nĩ wacaria wĩra kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire na kũndũ kũrĩa wĩra ũcio ũtegũkũrehithĩrĩria kĩrathimo. Mwathani akumio. Nĩ twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai, nĩ twĩtĩkĩre kũhoya kĩrĩra he Ngai, nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa matũrigicĩirie na marĩa twĩnamo, mũndũ ũrĩa ũrĩtũteithia no Ngai. Haleluya. Nĩ ũrenda kũhikania, nĩ ũrenda kũhika, amba ũcarie kĩrĩra he Ngai, nĩgetha ndũkahikie Delila yũke tũrĩa kũnyamaragia. Mwathani witũ akumio. Nĩgetha ndũkahikĩre mũndũ ũgũtũra anyamaragia mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa woririo-rĩ kana ũkĩũrania-rĩ, ndwagĩire na ihinda rĩa gũthiĩ he Ngai ta ũrĩa Daudi ekire, nĩ tondũ Daudi ndetongoririe. Mwathani agocwo. Nĩ njiguaga tũkĩina atĩrĩrĩ kanitha, atĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho na ndĩikaraga ndĩ thĩinĩ wa roho na ndĩtongoragio nĩ roho. No nĩ harĩ handũ hakinyaga andũ a Ngai tũgate raini, ũkaigua atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mathĩna nĩ maingĩhire, ona ndũrenda kũigua ũrĩa Ngai arauga, kana rĩngĩ nĩ ũtũrĩte ũthikĩrĩirie Ngai na ũkona atĩrĩrĩ, ti ta aragũteithia. Reke ngwĩre mwĩroreri wakwa, Ngai arĩ ho, na arĩa othe matongoragio nĩ Ngai matihotagwo. Mwathani witũ agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mũrimũ-rĩ, no nginya wambe ũhoe Ngai na tuĩrie kĩrĩra he Ngai wega, nĩ tondũ ona Elisha hĩndĩ ĩrĩa arwarire nĩ atuĩririe kĩrĩra he Ngai, akĩũria kana mũthamaki ũmwe warwarĩte agĩtũmana kwĩ Elisha akĩũria atĩrĩrĩ, kana mũrimũ ũcio naguo-rĩ, kana nĩ ekũhona, atĩ kana ndekũhona. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aregire gũtuĩria kĩrĩra he Ngai-rĩ, nĩ akuire. Elisha amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrarongoririe Ngai ingĩ ng'eni, ũrĩrĩ ũcio haicĩte ndũkũuma nĩ ũgũkua, nĩ tondũ mũthamaki ũcio ndarongoririe Ngai na ngoro yake yothe, ambirie kũrongoria ngai cia gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Ona tũkĩhokaga ndawa-rĩ, nĩ twĩhoke Ngai. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrahũrĩire thimũ aranjĩra ena mĩaka 3 gĩtanda-inĩ atarĩ auma, nĩ tondũ mũgongo wake-rĩ ndoĩ ũrĩa gwathire, agĩkora mũgongo wake nĩ wagenuka, na ngĩaria ũguo no ũkore mĩtambo-inĩ nĩ araigua, na ngĩmwĩra igĩrĩre guoko mũgongo-inĩ ũcio, na rĩrĩa twahoire mũgongo ũcio gĩtiga gũtura, nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩngĩ twĩnayo no twĩtĩkĩrire kũrongoria Ngai, na nĩgetha nake Ngai etĩkĩre gũtũhonia. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ thũ, hĩndĩ ĩrĩa warigicĩrio nĩ thũ, Ngai witũ akumio, ici ciakorire Daudi iria ciũkaga gũcira na mũndũ, andũ arĩa manyitagwo nĩ roho wa kũingĩrĩra mũndũ, andũ
andũ arĩa manyitagwo nĩ roho wa gũcarĩria mũndũ macira, andũ arĩa manyitagwo nĩ roho wa kwenda kũhũrana na mũndũ. Wona wakorwo nĩ andũ acio rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa ũrĩgũteithia na ũrĩa ũrĩkorwo wĩ kĩguni harĩwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩkĩra kũrongoria Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ gũtongorio nĩ Ngai, nĩ tondũ Daudi rĩ, ũngĩthoma wega hau ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na Afilisti, ningĩ rĩ nĩ ũkũmarekererio maneane moko-inĩ makwa hihi? Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ambata, nĩ gũkorwo ndirĩ hingo itekũrekereria Afilisti ndĩmaneane moko-inĩ maku. Mwathani agocwo. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio marahũrana nawe nĩ ngũmaneana moko-inĩ maku. Na niĩ ngwĩre wega ihinda rĩrĩ tũrĩ, andũ arĩa othe marahũrana nawe no megũtorio. Haleluya. Arĩa marahũrana na mũciĩ waku, ona arĩa marenda kũiya mũthuri waku, ona arĩa marenda gũthũkia biacara yaku, ngwĩre wega ndĩ mũnabii wa Ngai atĩ no megũtorio. Haleluya. Toria Ngai atoranĩirie Daudi gwĩ thũ ciake, nawe ngwĩre wega thũ iria cikũgendagĩra, arĩa matatĩraga kwagwo nĩ ũndũ waku, arĩa matatigaga kũhoya ũru, arĩa matatigaga kũratha ũru nĩ ũndũ waku, gũtirĩ hĩndĩ marĩkũnina, nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe na nĩ egũkũhotanĩra. Namba 20 auga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩthiĩ agĩkinya Baali-Perazimu akĩmahũrĩra kuo, agĩcoka akiuga ũũ, Jehova nĩ ahehenjangĩte thũ ciakwa irĩ mbere yakwa o ta ũrĩa maĩ matathũraga handũ makoina, na tondũ ũcio agĩgĩta handũ hau Baali-Perazimu. Mwathani agocwo. Thũ ciothe cia Daudi iria ciamũcarĩtie rĩ, cihũrane nake rĩ, nĩ ũndũ wa gũtuĩria kĩrĩra he Ngai rĩ, nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ Ngai rĩ, atĩ nĩ atuĩkire wa gũtoria. Nawe ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ warongoria Ngai rĩ, biacara yaku ndĩthira, rũni rũtigũtũma ũtahwo, maũndũ maku matikũhurunjũka, mũciĩ waku ndũgũthira. Wona wetĩkĩra kũrongoria Ngai, Ngai mũnene wa ita, nĩwe ũkũrũa mbara ciaku ciothe akũhotanĩre. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũtanga? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona ta gũkũgĩtĩra hinya? Rongoria Ngai, hoya Ngai, tuĩka connected na mũrĩithi ũrĩa ũkũrĩithagia. Ũcio nowe ũriuga kiugo igũrũ rĩaku, na ti-itherũ maũndũ maku mothe magũthire. Ngai wa muoyo akũrathime, akwende na agũtũũrie. Reke ngũhoere wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ, nĩ ndahoera mwĩroreri wakwa Baba, aretĩkĩra gũtongorio nĩwe, aretĩkĩra gũtongorio nĩ roho waku, aretĩkĩra kũhoya kĩrĩra harĩwe. Ona mathĩna maingĩ Mwathani rĩ, reke gũcũthĩrĩria o we wiki. Andũ arĩa marona ta makinyĩte mũico, andũ arĩa marona ta methĩ, Ngai ndũkamatiganĩrie, ĩtĩkĩra kũmoya na igũrũ, nĩ tondũ kumagia ũmũthĩ arĩa maranogetio nĩ gũthoma kiugo ona kũigua ndũmĩrĩri cia ndungata rĩu nĩ mekwarahũka rĩngĩ, nĩ tondũ ũteithio witũ riumo harĩwe kũhĩtũkĩra ndungata ciaku Baba. Rathima mwĩroreri witũ, rathima Njata TV, rathima Ngai witũ Mwathani, bũrũri witũ wa Kenya na president. Ngai witũ twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, tũrĩcemanagia nawe haha thĩinĩ wa kũnorwo kĩroho thaa 5, na Ngai akũrathime mũno. Nĩ twĩtĩkĩra o ihinda rĩrĩ twetereire watho wa thirikari, na president witũ akiuga tũcoke makanitha, nĩ twetereire mũno nĩ tondũ nĩ tũnyoteire kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ meterere nĩ tondũ Ngai nĩ aroka na nĩ gũkwagĩra. Na njoke ngwĩre wega, ndũkariganĩrwo nĩ watho wa thirikari, ũhoro wa gwĩthamba moko kaingĩ, ũhoro wa keep distant, ũhoro wa gwĩkĩra mask, ũhoro wa gũikara mũciĩ akorwo ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Watho ũyũ wĩkĩrĩtwo ti wa gũtũhinyĩrĩria, no nĩ tondũ wa health itũ, tondũ nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ nĩ mũrimũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Bishop Teresia Wambui wa Kahiga, unjagia na kanitha wa Church of Revelation Kabiria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723176376. Thĩinĩ wa Facebook nĩ Bishop Teresia Wambui Kahiga, thĩinĩ wa YouTube channel nĩ Bishop Teresia Wambui Kahiga. Ngai akwende na agũtũũrie. Shalom.